Arira geithia ndori we mwega. Ndi mwega muno. We mundu akigeithio akire. Gikuyu-ini ekiragwo mwatu. Akagaragario. Ndi akagaragario ara gageithire. Mundu ara gageithire kike agitikira. Ndi mwega ndi na oru. Kenya na guko ndukiga weekend tutitwaranite uru nayo. Atiriri thiko ici na nja ni kurahithana thiini ura kuhana. Okorwo mwina ndugu na thirikari ino. Ndiraruta twira twa thirikari. Okorwo mwina ndugu na thirikari ino. Agicoka ngikoro kuria thiini kuria ma CFO ni tuyaine. Munajua nene wewe. CFO ona nyama yako kauga twamba turi heno. Twamba kuri heno. Yes. And they are very good at that. Yes. Very good. Erudali Saturday. Na ni kwa mundu mucie. Yes. Na kuria ngikwira hindi mwe hagikwira atiri umenyage andu aria witaga gwaku nia. To every Tom Dick and Harry. Yes. Tega mundu muramenyanire ngari no yaga kumenyaga andu. Ukamenya atiriri igitang'ania ri akoragwo sawa. Sawa. Igitang'ania ri igitang'ania ri no akaiga mburi ore yari nyumu muno na ndiacinirwo yari maguta. Atugureire kamugoco iyo nari ndwaru ni kuri andu megicambio muno. Yes. Umathinjagira warikia kumathinjira acoka athie na kuu kaigua igatiriri murio mbaithe ni nie ndirari hau turageria gucinera rema. Yes. Turageria gucinera rema ndirakorete mambite kuhiaini mahiria-ini tutanona nie ndiramiraga ndina waciwacio na ndambia gutuma na ino. Yes. ndamiraga nginyuaga ndawa gucambia tutikindu kingi ni hari kiri coro ngi muru muno wandu aria riri makuwi tene wanyita miaka-ini ria ya tene ni mundu ukui miaka ya tene na mundu anakujua. Yes. Mutiiriganite no rimucokanitwo. Yes. Wangimwira riu ri tondu ndekire na kaundu na ndina andu magoka gwakwa ri onawe ri ndukihitukire akwira ni sawa ni ngoka ona tutirigaine na agoka egukinya tene andu aria angi anafika. Yes. Anakuja na ikitu mnaita Captain Morgan Gold. Muzi wa muthuri nditonya gwa moko matheri agoka kunjite na kanyamu karia ka ngirini kamuko ka ngirini akunengera tari muma muranywa akaria bagi akunengereria yes akunengereria na tondu rakwira murango-ini uiguaga tari ona ndanatonya gwita hau nja waima hau nja niho riu murango-ini mwahingura murango wa ngari ri niho riu arakunengereria hau mukigeithanagia ngithicia gicicing'a riu nigetha agicoke ngiatia agitonye kimutonye mwene ha guikara. Yes. No haria kihaririirie haria ndimuti agiikara thi ona ti uhuma wa mbere kuri ona angi megugiukite riu agakora andu nayo gakimo introduce uyu ni ng'ania. Yes. Na ng'ania uyu ri twakoragwo nake kuna kana twathomaga nake twakoragwo nake kuna turutaga wira nake kuna. In fact by the way after a long time kiruta miaka 15 turacokire kuona na bypass. Yes. Na ndiramaka muno kwanja kuigwa mariganitie na mundu athikaraga haria karuguru na dio for the longest time akimo introduce na akageithia majamaa magwena kaundu kehoe au machachari aicoka agikara thi mwakimwira riu ri muthuri mbere ya maundu mothe ri ni gugutuga. Yes. Na ithe tiguo ng'aragu ndihoyagwo horo ng'aragu nange kehagwo horo agakionio mabuffet mario kiarite hau. Yes. Akirugama agethamba moko haria riu acoka akaingira haria agasavu irio agesavu omutikira ingiri nyamu ni ta ithatu nyamu macio metagwo matui macio mekiragwo irio mabuffet macio odecia buffet ni irio mathaburia macio mekiragwo madish one macio agesavu. Acoka agaikara agaikara thi na indu akiria ri no araria ati muthuri ndaigua wetwo atia we nie njitagwo Kimani na nie muthuri ni my neighbor. Very good. Gugu muri o guku ona gwakwa ni guku mwaguranire nake kana wagurite mbere
Kore araria. Inyua anguti mundu tai na ruya. Angorete guku nie ni hurukangite tondu we arokire guku miaka 5 mithuru nie uyu mwaka wako wa 12 guku mundu nake ndwi ni mundu agawe thiri muno tondu riu ri ta imagine by the way ona ningi agurite kundu ta guku ta imagine guku njikara gatongora by the way ko ni ajirite nwi ni ona ningi guku I can afford yes kuma ga pesa zigara cia irakinyia ki guku agero ukire ongona kia mundu mutengeria ni tumaundu ri ni 5 million very affordable by the way ai na negwisi guku climate ni njega mite ni miega by the way even there gutire na inegene yes this is na good security no na mundu akingira haria uratiga details cia guku ni kwega by the way kuria gwitu kwina ka problem kido na ni kwaria by the way na nyina wa Jimmy yes kaba kuria tumomore mujathere kundu guku kare gya kuria arikia kuria kiaragia okire era nwe iguru riu yes ni yako top karikia kuria akiri ri muthuri uguikurukia atia aya hindo ningi tubaru ni tuoka turathiururuka ni akiri utateremucha akoria kunani yes akero hena kina na hena kina na haria hena kamusema akaiga atiriri ngwenda kahuiske kahuiske atinjukaga uru na ukire nange akire na gorodi areta kahuiske yes kahuiske atikaga atiukaga uru bas akiambĩrĩria gwĩka atĩa gũkunda gũkunda karehero ngirathi na tũmaĩ nĩambĩrĩria gũtindĩka yes rĩu nĩ gũtindĩka aratindĩka sawa yes inegene rĩ rĩ on top yes rĩ harĩa igũrũ wagĩkinya rĩu ihinda rĩrĩ andũ magĩkaga atĩa makĩaragia to speeches yes kidogo kĩrĩa gĩgũtũmĩte mwĩke atĩa mũke na tumaundu here and there tukigwetagwo na waituĩka rĩu nginya ona mutumie hau mutumie hau na atumia arĩa angĩ makiuma nyũmba magoka handũ arĩkũ hau nĩgetha gũgĩke atĩa andũ rĩu makĩgĩe na mĩario akireta kĩrĩu hĩndĩ ĩyo athikĩrĩria wega mũno akĩigua kinya kĩrĩa gĩtũmĩte mũcemanie na mũthuri ũrĩa ũratabania tũmaũndũ tũu here and there mwene mũciĩ kuma hau rĩ watuĩka ona some few friends no meke atĩa no makĩarie ucio neighbor akaria Mansaimu akaria ũrĩa ũngĩ akaria akona ndareka atĩa ndaretwo akaiga atĩrĩrĩ na mbere to ni ndiramenya toima haha ari no kuhoya ri ni aramenya toima haha ni kuhoya ri heka undu kanini tu njongerera igwendaga kuga munjitikirie ngwete akarugama ayo nafasi akaiga muriega muno nie ni gikeno kinene muno makiria na gucokia ngatho nyingi muno muthuri ugwetwo Kata twamenyanire nake mwaka wa 1987 niguo twamenyanire nake na hindi yo ri twakoragwo Nairobi twakoragwo kuria Ribarori ni ithuĩ twambokeraga Bithari no gutire mundu ino wambokeraga Bithari gutire tondu acio makumenyete kuma hingo wathamĩire kũu akiuga rĩu na niĩ Kata nĩwangenia mũno nĩndona nĩwathire na mbere even kahinda kau ka mĩaka 12 tũtonanĩte this is commendable this is wonderful and you have a very beautiful wife there na ndagena nyina wa Mwangi okire kia koko hau rĩu tondu mukiona ndira mona nende mundu wendo aikanĩtie ona ndoe mutumia waku era mutumia waku atiriri na ndika muthuri ni akwiraga by the way my relationship nake ndika ni aria kugwetera ndoro waigua kigweta kimani handu somewhere mutumia akainia mutwe we ubathire uhoro atakweaga uyu by the way miaka itu ya wanake ni sisi ni sisi na ndamũteithagia muno makiria ndakwiraga ona Ribarori ni ndamũrĩhagira rumu ndari akwira he has never told you azina no mumana athuri agitio makuhete gitio estate
ai uyu uri ndamuturagia na kaingi kenge ari nakio getagwo Tabitha aya by the way ona kono akwire even now he can attest to it ai yo kono ndiraena ni kama ndiraena ni kaga ugiuga ndogira ndogezo ngira gaki ana gukwambura ri ona nagasikire gagisikite ona ngakire mbere riu ni mbere raria ni mutumia akuru ndi atigire ri kwa address andu aya angi riu ara address mutumia waku ukuhe past yaku ria we nduri wera mutumia waku tare wa mwira yes ona ngeto kemani ona to ikorongero wa magegania muno ai uyu uri ndi mutoirie by the acokire keingia muhiki ucio wetagwo Tabitha maikanire mĩerio andu makamberia kung'ung'uana ukaigua atiriri uria gutongoragia karũgamo magegete muthuri amba ikare thi kidogo abotige heka undu heka ona itakiriki ayuma past by the way Kim ne ke akedunya atiriri Kim kai past na githeti past sasa si tuko future Kodako mundu momenyeterere muthuri ni tuyaine muno yes na akijita uguo ona njitite thutha wa miaka iyo yothe ni tondu ni ore ndamuteithagia anajua nilikuwa namsaidia ndamuteithagia muno uyu nilikuwa namsaidia by the way ai ona na goko uguo na goko ukarigwo nako ai gukire kono twathia kunyona ke na goko industry area by the way twathia nake otuko na niĩ ndarĩ na ngari ngamũkua ngamũgũrĩra njohi na ngagũrĩra mũhiki ũcio na ngacoka ngamainũkia itekumeti ona tene ndiametagia thaa 8 cia ũtukũ twageragĩra Thika Road ĩgĩthondekwo nĩ Kabũitũ andũ arĩa mehurĩtio na matuĩ Thika Road ĩgĩthondekwo nĩ Kabũitũ matakĩũĩ mamenyeire kũ angĩakĩrĩ a Naikuru ũthondekete andũ marokire oro rĩ matakĩrĩ Thika Road ĩgĩthondekwo nĩ Kabũitũ ndiũĩ araheana ũhoro waku rĩu gũgũthũkĩria ti ũndũ ũngĩ gũgũthũkĩria nigetha onanie atĩ ũrĩa oĩ past yaku ũkaigua mũico iga atĩrĩrĩ rĩu harĩa ona twaranĩirwo na Kim rĩ tondũ mũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ mũngĩka rĩu harĩa twaranĩirwo na Kim rĩ ndamũnyitire ngĩmwandĩkithia wĩra ndamwandĩkithia wĩra restaurant kwa mũhĩndĩ rĩu hau nĩho twaranĩirwo tondũ rĩu kuona ndamwandĩkithirie rĩ ndiabutwo na ndacoki ndanjĩrire hakuniambia kana tiguo Kim ndanjĩrire na niĩ ndacoka kũu kwa mũhĩndĩ ũcio rĩ acokire akĩnjĩra atĩ nĩwauhaga mwarĩ ĩno iwa waibu hau kagua atĩrĩ mũthurire tũtingĩkĩra rĩu hau mũthuri nĩ ũthire mũno we ĩkogua boikare thĩ rĩu maũndũ macio rĩ nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkũmaria baadaye rĩu we tondũ ũragĩtabania igongona ũgakiuga atĩrĩrĩ athuri kau no karũhe no gakĩrĩa no kahuo gekũhĩtũkaga maũndũ macio matinyitagwo deeply nĩ mũkĩĩ nĩ tũnyuĩte kanyamũ gaka na kanyamũ gaka rĩmwe nĩ karagia maheni ndũngĩkamenya nĩ kũhumbĩra rĩu na we nĩ tondũ arĩ mũrata waku mwacemania wamwĩra atĩrĩrĩ he kaũndũ ndĩnakoĩ na angĩkorwo nĩ ũkoneka rĩ ndũkĩyo ũkahĩtũkĩra koguo ndũmenyete mĩtugo yake ĩrĩa ũracokire gũtuĩka matigana ũkĩrĩ mũndũ mũthia mwaikara thĩ nake hau nyina ngarĩ hau nake mwena ũyũ ũkaigua ũkunyakunya akũria atĩrĩrĩ harĩ ciathire kũ tũciana kwĩ rarĩhe we ndũnyue kĩrĩa ũranyua Ego ati nĩ mũhiki ndĩronete na gũkũ keno ndĩrona tarĩ we no kĩingĩ kĩu gĩaku kĩarĩ kĩega ndona tũgũkĩhikia icio ndeto iria arakũhe icio nĩcio aragũkinyĩrĩria tondũ mũtiĩrĩgaine mũndũ ũcio akaga kũmenya atĩ mũndũ akinyirie mĩario yake yakinyire ha ndagimarire nĩaregire nĩakararirie kũgimara atũraga ona kũrĩa the past muoka mwaikara thĩ ndangĩaria ciaca rĩu akũria atĩrĩrĩ nĩririkana by the way hĩndĩ twarĩ nawe Gĩkũyũ mabiũ handũ twendaga kũragĩrwo kamũria ha ai nĩkĩ weka ũtaririkanaga
ndurikana ide ndagutwarite ukone kihiki kiria geta aririkanaga nginya maritwa mahiki wio toy utakiririkana ndwaririkana na story ona ndorwa we kuma hingo ndorwa coka kumiririkana utakiririkana nicio toiria aroka gukuhera mbere ya andu nakohera mbere ya andu yes nigetha atio onani uria mwi close nake na mwamenyanire tene na ndugu yanyu ni ya tene ati o ndi muhinde na muhiki wari hau na ari muharu muno ni ndamuteithagia kandi guteithĩtie my friend tinie ndakunyitagĩrĩra hĩndĩ ĩyo yes na hĩndĩ ĩyo nĩ gwaku nĩ gwaku ũiyũrĩte na andũ matarĩ past yaku menayo makũĩ kuma rĩrĩa waingĩ mũcemanĩtie kũu hĩndĩ ĩyo mwananĩra hau rĩu woka gũtambũrũkia mũndũ ũramũtambũrũkia ũguo yes ũkĩheanaga ndeto na hĩndĩ ĩyo nĩ wahũna rĩu nĩ kũnyua ũranyua nĩ ũhũrĩte totinya na maĩ maingĩ tukambia gukorora uguo kaigua he muthuri he handu ndiraigua riu ta tugugutunya ruwa tondu ni ukiririe ni urakira mihaka kidogo ukaigua igatiriri okay ko ukwanyire ndakira ruwa ri ni ndagikira mihaka hatikiri na thina reke ngire no manima akire no ari gwataka na ni ndaigire ndiraragia ma yes manima ndo mararigwo atiriri ni kuguku o muthuri warihagirwo nyumba kinya your wife hau na atumia athuri aya angi ugitite tondu metite me family me hau magoka ni kurorana ri kuriguka arata aku ri karia ucio ramurutite ku ni murata waku uricoka gwikira disclaimer haria rirugamira guthie ringi bata no rikirira kuria disclaimer kuria athuri mundu ucio ni agurukaga ndona baithe ngoma icio itiri cia mutiga aragia yundu ona hindi ya baithe to turanange uguo no gwakoragwo anyitaga gistory rumenyaga kuria akiroragia urahena disclaimer no we uramwitite wicirite mucemanite thutha wa ihinda iraya yes ati mundu ucio ni mundu mugima ni mundu uka ungite igongona-ini ria gwaku kumwita reke na ringi andu aria utoĩ wega ri tigana nao ndugete tumundu tungi tukaga gwaku ukaiga ati ari murata waku ari ahuna akambiriria guthothoka ambia guthothoka akirikio guo akariwa agakoma ari uri ukirira uguo agatahika na ni gwaku okire tondu ni akorire njohi itarariho amenyua na mwionero na mukoroko na we ndu mwirigite yes mundu muracemanirie oro nake urakora mundu wana ndi agurire double cab urona tari o mundu ukiri mwega kumaria mugitura wanake waku ri akimwira mundu by the way ona ni uruka nginya nguonie home yes uruka nguonie muci itakiri kuraihu nie ngiri o haha ona ndiakimaka muno nawe wina hau na kitu tonanite yes akwira ai my friend I'm so happy to see you wanyita muna exchange number yes no gakimwira wina igongona muthenya muna nigetha oke mwaragie agoka igo mwacemanie koguo ndunahota kumenya guthima miario yake ni mundu wa muthemba uriku wagithimira ku tondu mwacemanirie handu mundu ari na shughuli ciake akiri namba mwacenjania thutha wa kuonana aya ni ukainamia utumia waku mugithie toro agakuria ati muhindi ucio mwacokire mugitwana naku kamuria muhindi uriku ucio akubutithirie wira na arisi ucio na akihurite thimu ona no wega mundu gumenyanaga na arata mundu ni wega tondu riu maundu mangi uhithaga ri ingimamenya maigirirwo metha-ini no angakire ningo muriti ithe tu uramwitite ti murata waku ukaigua kuria atiriri ucio ni ari mwana kata utori ungi ningi uria ndakunyitire nake amenyoreraga cigana ndoneka mundu witite nginya thuri ukaigua makwira atiri the following day ukaigua thimu yoka ithe wa ngari kwerwo atia tiri kauru murakinyire wega turakinyire wega nyumu kurario mwaki turairie wega nga turatwarithangirie muno ni twatindika no heka mundu kaguruki uretite hau andu tacio mundu ndendaga kumetago mucii andu tacio mwendaga mukanyura na kuu barabara-ini
na he handu kararia ndiona nginya mutumia ndirana uria arakurora ona ndiraigua na kari muthuri wa mwenda ucio ti muthuri hau hatire muthuri hau hatire muthuri ndaragirwo kwamba ona ko ithuĩ ndegutuhe gĩtĩo ri akihe atumia itu gĩtĩo ri agitia kwanika ndeto gĩthemba kĩrĩkũ gĩthemba kĩu we na ũgakĩmwĩra rĩu ri ona niĩ ndĩ mũmaku mũno na no reke twambe tũtigane na ũhoro ũcio kana tigane naguo utigane naguo wega reke ũkarora ũretaũ mũndũ ũtarĩ mĩire tigana nake akameme ka mwigi nigetwo Mansai nina nigetwo Katatu Kĩhomoka kine 14 mweri wa Agosti mwaka